Woye gasoso karia kaumaga bothe ihana jarika cia mwaki gakinjikiria getagwo wa nyoksi ga kuma kuria githurai consistency na arendagiria githeri haria 45 wini ararokire gutungio keha ira kiumia rucine thutha wake gukora akimomorerwa kibanda kiria endagiria githeri akiuga ati hau akoragwo ahetwo wako ati hakoragwo hakigucanirio ni andu eri umwe wao niwe umwitikiritie ake hau oriri uyu ginake agikuwira ati niwe uratumanire kumomorwo riwanyo kafi atigitwo atari na wiki amu hau niho areyonagira uboco oro hamwe na guthukuma mbeca cia guthomithia ciana nacio cukuru cia secondary woye ungienda kuhura cucu Jeki no uhuthire namba ino ya 0725546520 nari agicokaniririe oriri ataririe ati no hari kanitha ihetwo wako hau na uria uhete kanitha tiwe uramuhete wako na kwoguo gwakigia na ngucanio hiu cucu uyu uria uikaine ta wa nyokabi na uria uhuraga minyonyo guku nende nicio kinyaniria na agakorwo agikenia akenya aingi na no arugaga githeri kuria mwene wa githurai gia 45 camakamari watigitwo athamite kanua ni kuma kana agatuma andu aingi marigwo ni tha na uyu ni thutha wake gukira umuthi gwi sunday rucini na akora gibanda giake gikimomorwo ni andu atoi orire ndekora thariirio kibanda haria ndugagira githeri Iwo na digetwo ne atena ni na kundu gurora. Mm. Ande na ciana ndirathomithia nginya secondary. Wanyoka bi aihuro ni woru inge kuma ngoro gitina. Adari ati ona korodoi no uratumanire gibanda yake kimamorwo. Ni gukoretwo kwina ngucanio ya mugunda kuri gibanda giki yakitwo. Ya mumoro ni riri. Ke ageke ri gikoragwo kire andu eri. Eh. Ni uyu uramumora ti we uhete hau. Asa. Hari uria uhete ha. Eh. Uhete hau. Uyu uramumora ri ni we uhete kanitha. Na ni uria uta uyu ri tiwe uhete uria uhete ri ni hinde ndamuhurira thimu ndamwira uria kura ndamwira uria kurathie niguo njira atiriri ndige kumakane aguka na borithi arauga kiu ri gutire borithi no muthigari umwe na ndangitiga atia hau uguo nigetha oke akorwo ni ngwaka ri andugamirire njake tondu ni wona ndahete uyu ona ndahete nginya noti uria mundu eragwo atiriri rucio ni tukamumura Nigwe to jetirwo ni andu aigise kibanda thi na hau ndina miaka 12 we na ndari ajira momora kana akahe noti asa riu ndiroria ti tondu ndahete noti ri kiagiki ri ndire ndamenya mwene hedere ndamenya mwene ri ni ngatharia kibanda no riu gitimekenya kaka kanikioyo riu tuzikoragwo tuwiri ni uri nirio akimomorire niere dauga ndiguthi kumuria no ndamwira ati nie mahati makwa ri ndakoe na ndona araka nginya naki na ingingi ciakwa tarigu na ingitua gwaka ndiuigia kana niguo ni riu ri koguo mugunda ucio ndona wakitwo kanitha mwakite we na kanitha o mundu ri ari uri umuhete mugunda ucio uroragwo ni andu eri ndoraragwo nie ni nite uyu ona ndaninite miaka iri nie ni ningiragia kiwanja kiu gitwoma ngiribotera ceceni ya Musanene ko kuma hathini wa YouTube gikuria na gitio tuke wa gusubscribe gucia na comment kenda wa video ino na ndukariganirwo ni gutirumirira thini wa TikTok na Facebook Musanene ko nie jisa Musanene kiwigatu